O ta mũtugo mũthenya wa kiumia waigua rũgambi rũu ũkamenya gĩthaa nĩ gĩakinya gĩa kĩrĩrĩmbĩ, na ngũnyite ũgeni mũno mũno mũno. Njĩhoke nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega na nĩ watinda mũthenya mwega, na rĩu ithaa nĩ rĩega na wĩna rũkũ rwaku harĩa ũrĩ nĩgetha tũhote gwakĩrĩria mwaki ũyũ wega tũrunge ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũteti. Njĩtagwo Francis Gachuri, ngũnyite ũgeni mũno mũno rĩa kerĩ na ngwĩre gũkũ nĩkuo ti kũndũ kũngĩ. Na reke rĩu ndĩmũmenyithanie na andũ arĩa tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio. Twĩna ageni mwaki mwaki, na tondũ maugaga ladies first, ĩ kana atumia a mbere, reke twambĩrĩrie na Mũmbi wa Ng'aru. Arĩ meya kũrĩa mũciĩ wa Thika na nĩ mũmbunge wa East African Legislative Assembly na nĩ wa gũkũ Kenya na nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũma wa kĩama kĩa ODM. Karibu sana. Thengiũ mũno Francis, nĩ kũnjĩta o rĩngĩ. Ngwĩciria last Sunday he nĩ wanjĩtĩte no ndiaiguaga wega, no ũmũthĩ nĩ njugire nĩ ngwĩringĩrĩria na nĩ ngũka nĩ ũndũ nĩ mũraruta wĩra mwega. Thengiũ nĩ kũnjĩta na gavana wakwa na arata akwa othe. Nĩ ũhoro wa ma ndĩ wa kĩama kĩa ODM na gĩtigiragia ndute wĩra, na nĩ ndageithia thikĩrĩria othe akĩmũrĩ na ndĩmere nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega. Asante sana. No he handũ warũga mbere ya ndarama no hatikĩrĩ mbara. Gavana William Kabogo wa kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu arĩ gũkũ nake. Gavana, karibu sana. Ndonire kũrahiũhĩte mũno kũrĩa mwena wa Kiambu nĩ ũndũ wa nominations, no tũgũkĩarĩrĩria icio. Ndihoke nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega. Tũkwaria tũrĩ o haha. Na no wega gũka kĩrĩrĩmbĩ. Inoro nĩ rĩtũtwarithagia wega na mũthiĩ na mbere o ũguo. Karibu No sana. Nĩ wega andũ magokaga makaheo ũhoro tondũ andũ a Kenya nĩ mendete ũhoro mũno na nĩ mendete kwĩrorera. Ta rĩu nĩ ngũgeithia andũ a Kiambu na ndĩmere ona ciathira kara tũrĩ o kuo. Ĩĩ, tũrĩ o kuo. Karibu sana. Na mwena wakwa wa ũmotho ndĩna wakiri Paul Mwangi. Wakiri nĩ wakiri wa mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, na ugaga tũtikahithage ũguo tukauga cararũkũ ũguo tondũ nĩwe wakiri wake. Karibu sana wakiri, ndiũĩ kiumia gĩaku kĩhana atĩa? Kiumia gĩakwa gĩtirarĩ kĩũru. Ũmũthĩ ndũnanjũria njũkire na rũkũ rũhana atĩa. Nĩ ndĩrenda nĩ tũkũrora tuone mwaki ũrĩa ũgũkorwo ũgĩakia tuone kana nĩ kwega. Ũmũthĩ ndinoka na rũkũ tondũ rũkũ rũrĩa wĩrĩga kũria ũkĩũria Jubilee kana mara nĩ rũkũ rwaitara rwathekerera rwĩ riko. Koguo ũmũthĩ niĩ ndinoka na rũkũ, rũkũ rũrĩa rwĩ riko nĩ Jubilee, nĩruo tũkuota ũmũthĩ. Koguo ndũrĩ na rũkũ? Ĩhĩ, ũmũthĩ tũrota Jubilee. Ũgũtũngania rũrĩa rũrĩ Tũgũtũngania rũrĩa rwĩ mwaki-inĩ. Haya, na ndĩna Professor Macharia wa Mũnene. Professor, karibu sana gũkũ nĩ gwa kĩrĩrĩmbĩ. Mũno. Na ndiũĩ kiumia gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa na maũndũ ũrona maikarĩte atĩa megiĩ ũteti. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ mũthenya wa mbere, na wanjũria kiumia kĩratũria atĩa. Kĩrarĩ kĩega kwĩrorera thenema cia mĩthemba yothe, na nĩ tũrakenia arĩa mararuta wĩra wa kwĩrorera na kũrora kũrĩa marathiĩ mogomete mĩena yothe, gũtirĩ ũtarĩ na muogomo, koguo kĩrarĩ kiumia kĩega. Asante. Na reke tũingĩre thenema ĩyo ũraria ũhoro wayo. Ĩrarĩ thinema kari mũno na ngwenda kwaria na mũndũ ũrĩa ũrarĩ thinema-inĩ ĩyo gatagatĩ, Gavana William Kabogo. Kiambu na kũndũ kũingĩ Jubilee mũtiagĩbacia mũno na mwĩrĩgĩte gũthekerera ODM tukĩmera tukĩmwĩra nĩ rũitara rũthekaga rwĩ riko. Haha hatirĩ macindano ma ODM kana NASA na Jubilee. O andũ mena maũndũ mao na ũrĩa maũndũ mao mathire na ũrĩa megũtwarithia nĩo moĩ. Ithuĩ maitũ nĩ ũraiguire mũgathe nĩ araririe aroiga tũrarĩ under prepared, na ũcio nĩ ũhoro wa ma, no tũrĩ o hau gũkĩrĩ na tũ challenges tũrĩa tũronire ithuĩ ta arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee, na nĩ tũheanĩte pendekezo itũ twĩ kĩama maũndũ marĩa tũtangĩtĩkĩra mũthenya wa Tuesday kana Wednesday ũndũ wĩgiĩ nominations. Nĩ tũkwenda nomination cia thayũ, nĩ tũkwenda nomination credible cia uhuru na haki, tondũ gĩthurano gĩũkaga o mĩaka 5 na gĩũkĩte gĩkatiba ti ithuĩ gwĩtia, na kwĩrĩtwo mĩaka 5 yathira andũ nĩ magoka rĩngĩ kwĩ Wanjikũ morie Wanjikũ mandate njerũ ya gũthiĩ na mbere na wĩra kana kũheo wĩra mwerũ gũthura thirikari ĩrĩa ĩgũkũrutĩra wĩra. Ũguo no nginya gĩthurano kĩu kĩa nomination gĩkorwo nĩ Wanjikũ ũrathurana ti mũndũ ũngĩ kana mũndũ agetwara. No cia mũciĩ ti como, ititemanagio ciothe, no nĩ tũkĩrĩte kĩama maũndũ marĩa tuonire ithuĩ. No Mũmbi no naguo wa maitho ti wa rũthiomi. Nĩguo. Na uguo ona gavana akiugaga cia mũciĩ ti como, kaĩ andũ nĩ marakĩroreire ĩ. Niki kĩngĩtũma niki ũngĩciria kĩrahanĩkire? Niĩ rĩ nĩ nguga ũguo waiga atĩ cia mũciĩ rĩ ti como. Nĩ ũndũ rĩrĩa tũreka gwitũ gũ DM mĩtheko ĩkoragwo hamwe mwena ũrĩa Jubilee ĩkoragwo magĩtwĩraga ũhoro wa Men in Black na magĩtwĩraga atĩ tũremetwo nĩ kwĩmanage nginya ithurano citũ cio nyene, maũndũ maingĩ na nĩ njũĩ nĩ ũmaiguĩte na nĩ ũiguaga ngiuga maita maingĩ mũno ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kĩ karĩ rita. Nĩ ũndũ ithuĩ at least kĩama gitũ nĩ twattemptĩte ithurano tiga nomination ona ithurano, koguo nĩ tũmenyaga thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo na nĩ tũĩ ti ũhoro mũnini. Koguo na rĩrĩa twagwa na tũgĩthekererwo tugaga at least no twageria. Rĩu rĩ ũhoro wa nyũmba ĩrĩa ĩngĩ niĩ ndiũĩ na nĩ ngwĩhaga ndũkanjũrie cia nyũmba yene tondũ niĩ ndiũĩ ũhoro wa nyũmba ĩyo. No nĩ ngũnyitanĩra na mũheshimiwa njuge atĩrĩrĩ, mbica ĩyo ĩroimĩrire ndikwenda kũmathekerera kana kũmakenerera no ndĩrarĩ njega na ũguo ũguo ĩraumĩrire rĩ, angĩkorwo mweri wa kanana nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩkuhĩrĩirie ũguo rĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũgakorwo na thĩna mũno. No rĩu kĩrĩa gĩtangĩtũma tũmohere nĩ atĩ no matũrehere thĩna ũcio mweri wa kĩ wa kanana tondũ hingo ĩyo na ithuĩ tũgakorwo tũrĩ involved. I hope, I wish them luck. Actually ndĩramahoera mone wega wa kerĩ nĩ wa kerĩ na wa gatatũ. No ndona mũmbi ũramahoera wega ũkĩmathekagĩrĩra na kamwena. Gũtheka ndingĩaga gũthekaga. Paũlũ waigire kiumia atĩ ndũkwenda kwaria mũno no nĩ ũrona kĩahota gũgatemanwo. Ĩĩ no mwaka kĩngĩatemanirwo. Wa mbere ndaugĩte atĩrĩrĩ, kuga atĩ nĩ gwĩka kura bũrũri wothe wĩ kĩama nĩ ũndũ mũritũ mũno. Na wona mĩbango ĩrĩa yarĩ ho rĩ, gũtirĩ mĩbango yarĩ ho ya kuonania atĩ kĩama gĩkĩ kĩarĩ tayarĩ gwĩka gĩthurano ta kĩu. Na rĩrĩa mathire nĩguo monire na tongire o haha ndanyithio na ngiuga ona ndikwaria eke tweterere. No Jubilee nĩ rĩrĩ no maũndũ maritũ ĩkahũra mũhũthia tondũ ndahingo ona andũ makĩambĩrĩria kũrehe ũhoro ũcio kũmera andũ aya mũtibangĩte wega. Maũndũ macio mathiaga makĩhũragwo mũhũthia, tunjwa akauga ona twĩna ndege na nĩ maũndũ maritũ. Na rĩrĩa arathire kũmahutia nĩrĩo aronire maũndũ macio nĩ maritũ kũrĩ ũrĩa marĩ. Ũmũthĩ wathoma ngathĩti ĩrauga kũrĩ andũ ona thĩinĩ wa secretariat marehirie ũhoro ũcio na makĩambĩrĩria kuga kĩnyamũ gĩkĩ tigĩhoteka, makĩbutwo mũgwanja nĩ mĩario ĩyo. No noguo kũrathire. No harĩ na thĩna ũngĩ. Thĩna wa kerĩ nĩ atĩ nĩ harĩ na ũkora na ũguo nĩguo gũtarathiĩ. Gũtuĩka kĩama kĩarĩ na mbeca ya gũthiĩ gũ print ballot papers ũcoke igue ndakuonire TV nĩ ũkiuga kwarĩ na polling handũ harĩ na andũ anga 2000 registered kwĩna maratathi 200, maratathi 200, 10%. Rĩu tũthiĩ kuga 50% rĩrerwo atĩ yahetwo order. Rĩu 10% mũndũ ũrĩa waheirwo mbeca arathiĩ areka atĩ 10%. Ndigwĩtĩkia kĩama kĩaheanĩte mbeca cia 10%. Njĩtĩkĩtie kĩama kĩaheanĩte mbeca cia kura cio 100. Koguo kũrĩ mũndũ ũrarĩ na ũkora na mbeca icio rĩ itiacokire kĩama. Nĩ tũkwarĩrĩria icio tondũ gavana akĩrĩ haha na arakĩrĩ ndereti-inĩ ĩyo. Professor, we ũgĩikia maitho ũgĩikia kabirũ ndereti ĩno ĩgiĩ nominations rĩ, ndiũ ũramĩrorire atĩa? Nĩ tũkwarĩrĩria cia Mwangi kahinda gatarĩ kũraihu, no ndereti ĩno ũramĩonire ĩhana atĩa ciĩgiĩ nominations cia Jubilee? Matireharĩirie na kwaga kwĩharĩria rĩ, hau nĩho ũhoro ũrĩ. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ nĩ moĩ gũgakorwo na nomination, nĩ moĩ o station ĩna andũ aigana maikagia kura. Gĩtũmi kĩrĩa kĩaheanirwo atĩ tũtiĩciragia andũ no maumĩre ũguo rĩ, ĩtiarĩ kĩiganu tondũ rĩrĩ no mathiũrũrũkire bũrũri wothe mwĩyandĩkithiei na mũkaumĩra, nĩtiguo? Bũrũri wothe mwĩyandĩkithiei na mũkaumĩra. Gũcoka kuga atĩ matiatanyĩte andũ no maumĩre rĩ, kuna nĩ hagĩa nganja. Koguo noguo hagwetwo ũhoro wa kũhũthia, na nĩ gũkoragwo na mũhũthia mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Maũndũ maingĩ ũkaigua atĩ kĩũndũ kĩritũ no gĩathiĩ kũgwetwo gĩkahũthio, na arĩa marahũthia nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria rĩngĩ. Koguo nĩ kuga atĩ Headquarter ya Jubilee na arĩa mamĩtongoragia na kũmĩthondeka na kuga ũrĩa gũgwĩkwo magĩrĩirwo gũcoka kĩ drawing board, mamenye nĩ atĩa mareka, na akorwo matirĩ na ũhoti metie ũteithio ĩkĩruta kĩu ũguo, tondũ ũhoro ũcio ndũngĩretĩkĩrĩkire warora kũndũ kũingĩ rĩ, ta rĩu na Kiambu tiũĩ kĩrĩa hakuhĩ na Nairobi, station irahingũragwo thaa 7 kana thaa 8, na nĩ kũndũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhingũrwo kĩrĩ thinacara no akĩrwo kũu ti kũna kũrĩa Kisii na kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ haha. Koguo mĩbango ĩyo rĩ ndĩakinyanĩrĩte, na kĩũria kĩnene rĩ no wateire makinya kũu thĩiniĩ, na mũndũ ũrĩa wateire makinya rĩ makĩũranio o kũu thĩiniĩ mamenye ũrĩa megwĩka, no no mũhaka kwĩna gũcenjanio, no no mũhaka macenjie tondũ matingĩikara ũguo. Gavana ũrarĩ mũthaki thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, nĩ ha ũkuona ta mwatereire ikinya? Well, nĩ ngwĩtĩkania na president atĩ andũ nĩ maimĩrire mũno, na nĩ ngwenda gũkanuca ũhoro ũcio wario atĩ nĩ twerire andũ moimĩre meyandĩkithie. Nĩ twerire andũ biũ moimĩre meyandĩkithie magathurana mweri wa 8, no kũringana na ũrĩa gũkoretwo kũhana mĩaka mĩingĩ mĩthiru rĩ, nominations itiumĩraga andũ about 50% ithiĩte mũno gĩcunjĩ kĩa 50, no kwĩragwo mũigua wendaga kũrutanĩrio na mahira. Tũtingĩka wega tũngĩhithĩrĩra mahĩtia, nĩ tondũ mahĩtia nĩ monekire. Ta rĩu mau maituo kũhingũrwo thaa 7 rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna thĩna ũcio, na thĩna ũcio ti wa president kana deputy president. Haha thĩ thĩinĩ wa kĩama kwĩna andũ maretire down kĩama gitũ, na nĩ ngwenda gũcokeria Akenya ngatho mũno tondũ matioimĩrire marĩ a ODM kana NASA, moimĩrire marĩ a Jubilee kumĩra kũnene mũno. No haha thĩ kwambĩrĩria director ũgwĩtwo Kara, hau nĩho mũthako ũrĩa ũtarĩ mwega warĩ, tondũ ũhoro ũcio wa ballot gũtuĩka nĩ 200 ti ũhoro wĩ hitho-inĩ, nĩ mwawaririe. Na kũndũ kũingĩ ona ithurano ciambĩrĩria thaa 10 ballot cia governor na senator nĩ ciathirire. Rĩu kũhĩtia rĩmwe ti ũru, gũcokera mahĩtia nĩguo arĩ ũru mũno. Na kĩama kĩna ũingĩ wa andũ ũguo, mũngĩki mũingĩ mũno wa andũ, maũndũ ta mau nĩ monekaga, no rĩu gũtirĩ ũthomaga na rĩene. Rĩu nĩ tũrathomire na ritũ na nĩ twĩrera kĩama wega, reke twĩharĩrĩrie wega nĩguo tũthurane gĩthurano kĩa haki na kĩa ũma. No tũngĩũka haha tũpaint mbica atĩ ĩhĩ maũndũ nĩ mega, ti mega, ĩ tondũ nĩ wakĩonire na inyuĩ na mũtikĩonagio nĩ kũmemerekia, ĩ tondũ ũcio nĩ muonereirie ndurumeni hau, gũtirĩ mũndũ wendete ũru ta inyuĩ andũ a mohoro, nĩ gũtindĩka gũtindĩka, no wega tondũ rĩrĩ nĩ ũrona ithuĩ tũtiathire kũheana itĩ, na ndĩroiga ũguo na gĩtĩo na mwarĩ wa maitũ haha, nĩ tondũ nĩ ndĩte atumia ona igua gũkĩrwo propaganda nĩ ndĩraruma atumia na nĩ mũrata wakwa, no ithuĩ tũtiaheanire itĩ. Mũgathe ndaheanire itĩ akĩnominate Kabogo, akĩnominate ũrĩa ũngĩ, tondũ gavana wĩna andũ na wĩna hinya nĩ ũkwenda akorwo mũtaratara wa mbere wa gwĩtĩria president K kura. Maigire wega, reke mũingĩ wĩke atĩa, ũcagũre. Na hau nĩho ndĩroiga reke mũingĩ, ti mũndũ ũmwe kũrĩa kĩama-inĩ ecirie ĩhĩ tũngĩnengera ng'ania ballot rĩ nĩ egũthiĩ gũthinĩkĩra. Ona kaũndũ kau kamũrimũ kau ka black, men in black nĩ matũgwatirie. Nĩndĩrakonire kamũrimũ kau, nĩndĩrakonire Gĩkũyũ andũ mekũingĩra na thuti cia black, magakiuga nĩ IEBC, na gũtirĩ IEBC ĩrarũgamagĩrĩra gĩthurano kĩa nomination. Koguo ona twĩna challenge ya ũingĩ wa andũ, kũrĩ ona andũ mena tũkora twa mĩthemba, na rita rĩrĩ tũhingũrĩte maitho biũ, na nĩ njũĩ ma mwathani nĩ egũtũteithia twĩke gĩthurano. Wahutia hau ha Men in Black, ndĩrona Mwangi akĩhĩahĩa ũguo. Nĩ ati Men in Black nĩ ũndũ gavana uga, na nĩ ngwarĩtie ũhoro wa ũkora, tondũ harĩ thĩinĩ wa ũkora ũcio rĩ nĩ kũracoka gũtuĩka kũrĩ andũ mathurĩtwo maheagwo ballot ũguo nĩgetha mathiĩ magathinĩkĩrie ballot stuffing. Ĩĩ, na kũrĩa kũratuĩka secretariat ĩna andũ ĩrenda mahĩtũke na angĩ ĩrenda magwe, kũrĩ andũ mathiaga kũrĩ mũndũ wĩ ground, na nĩwonire kũndũ guothe especially wa icio marauga atĩ kura ona igĩprintwo itigacokio icio cirarĩ haha, cithiĩ ciprintwo Kĩrĩa kĩndũ totally new tũkũratuĩka kũrĩ andũ maroka ground na mũndũ aroka ena kura na ballot, na ballot box already atikĩte ũrigagwo arutire kũ, na kũratuĩka maraheagĩrwo o gũkũ. Koguo no ũndũ ũngĩ rĩu harĩ ithurano gĩkĩ ndiũĩ ũrĩa magũkĩhota kũndira na ũhoro ũcio. Mwangi, ndenda wĩrorere mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, tondũ arauga mĩaka mĩingĩ kana thikũ nyingĩ kĩama gĩake nĩ gĩthekagĩrĩrwo mũno nĩ a gavana Kabogo na andũ Ngwĩciria arĩa ũhoro angĩ. Ũhoro ũcio nĩ wamũkenia mũno. Ũhoro ũcio Wamũthekanĩrĩra. tondũ rĩu Ngwĩciria kĩrĩa kĩna bata haha gavana gacuri rĩ. horera ũguo gavana ke twambe tũigue mĩario ya mũtongoria wa ODM ĩ, tũgĩcoke tũkĩmĩarĩrĩria. You needed to wait until Jubilee was on the line. Waswahili husema ati mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni chungu. Na vile vile tuliambia ukiona jirani yako ananyolewa, na we tia yako maji, usipofanya utanyolewa bila. Jana walinyolewa bila. Sasa yale maneno yote walikuwa wanasema ati tumefanya mpango kabambe, tumeweka ma expert, yale mazungumzo yote ya tuju yakawa ni mdomo kaya. Unaona, ni kama ile kunyamba kwa punda. Kwa hivyo Gavana, kĩrĩa gĩatũma thake mĩario ĩyo rĩ nĩ tondũ aingĩ a arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee marauga mĩtaratara ĩrĩa ĩrabangĩtwo nĩ ĩragũithirie president, nĩ ĩramũconorithirie. Nĩ atĩa hihi kĩama mũngĩka nĩgetha mũkorwo na mĩtabarĩre mĩegega makĩria Ngwĩciria- mũtigakĩingĩre thoni ta icio mũrarĩ nacio? Ndakorwo ndoiga atĩrĩrĩ, ti macindano ma gũthekanĩrĩra, na nĩguo kwĩragwo rwĩitara rũthekaga rwĩ riko, na niĩ ndikwenda twĩcirie ũguo. Ndĩreciria no bũrũri no ũrakũra. Politically no tũramatua. Thĩna ũrĩa warĩ ODM kana thĩna ũrĩa warĩ muungano ũcio na thĩna ũrĩa twĩ naguo ndũhanaine. Mũno thĩna witũ ũingĩ wa andũ, nĩ ndĩretĩkĩra president hau nĩho hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩ wĩ hau rĩ nĩ andũ gũ take advantage ya ũingĩ ũcio wa andũ na kwenda kũmenya tũngĩkona nĩ tũgũteithia fulani. Ũguo ũraigua Bwana Paul akiuga maũndũ mau meho na me mtandao-inĩ. Niĩ ona ndaga kũmaria haha rĩ, mekuo me mtandao-inĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũtware kura cia gavana ikorwo nĩ nini na cikiuma kũrĩa ikerekererio ciarekereirio ciĩ njaga ciganaine? Na nĩho hau ũrona mtandao-inĩ andũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ambunge, nĩ tondũ nĩ ngũhitha haha na ũkorwo ũrĩ o intaneti-inĩ na nĩ ũrathoma, masafirishaga ballot. Ndikuona tene kuma tene hĩndĩ kũrĩ kwagĩa ũndũ atĩ mũndũ ũra participate nomination nĩ egũkorwo nĩwe ũra transport na maũndũ mau. Headquarter ndĩũĩ maũndũ mau mekĩtwo na gũkũ rungu, na nĩkĩo ũraigua makiuga ũmũthĩ mũtaratara ũrĩa ũkũthondekwa nomination, na nĩ ndona ta mahairisha rĩngĩ Nairobi, no ũkorwo no mĩbango ĩreka atĩa ĩrathondekwo ona gwitũ Kiambu. Akorwo matingĩhota gũkinyanĩria mĩbango ĩyo mũthenya wa Tuesday, no nginya twĩke nominations iria itegũtũconora, iria itegũconora kĩama, na iria ikũnengera mũkenya mũndũ ũrĩa marenda gũcagũra. Mũmbi, ndĩrona ũkĩenda kũingĩra ndereti-inĩ ĩyo mũno. Nĩ kuona nĩ gavana ũraria ũhoro wa ũingĩ wa andũ ĩ, na ndĩrenda kũmũteithia o hanini, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona kĩama gitũ rĩ kũrĩ kũrĩa gĩkoragwo na ũingĩ wa andũ, na kũu rĩ nĩ tũkoragwo na challenges cia mũthemba onakuo, ona gũtuĩka citũ no marĩa itihana ici cia atĩ mũndũ nĩ athire na ballot ĩrĩ mũhuko na ĩyo rĩ ndĩrĩ marked kũrĩa arutire ndoĩ. Ũhoro wa nomination kũrĩa kĩama kĩrĩ na ũritũ, challenges ciakuo nĩ tofauti kũrĩa na kũrĩa kĩama gĩtarĩ na andũ aingĩ, na rĩu ũcio ti ũndũ gũtingĩkorwo kĩ gĩtũmi gĩa kũ justify drama ĩrĩa tũronire, nĩ njũru na nĩ ya gĩconoko. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũnene ona ũrĩkũ ona wa kĩama kĩrĩa kĩnini, tondũ rĩu ndĩraigua nĩ 70 na kĩndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda drama ĩyo kĩama-inĩ gĩake. Korwo andũ no mahote mangĩenda ũndũ ũbangĩtwo wega. No rĩu rĩ nĩ ngwĩtĩkania na gavana. Niĩ nĩ ndũgamĩrĩire ithurano hingo ya NARC, ndarĩ bodi-inĩ 2002. Hingo ya referendum ndarĩ bodi-inĩ ya mwena witũ, ndĩraimire after 2006, koguo nĩ njĩkithĩtie ithurano. Na ũhoro wa ithurano nĩ mũritũ mũnene kũrĩa, ona no akorwo atoĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Reke njarie tondũ ndũĩ nĩ kĩaragio na twaga kwaria nĩ ũhoro gũtirĩ kĩndũ tũrateithia. Secretariat ciothe nginya ĩno ĩ haha Pangani nĩ thoko, ĩkoragwo ĩrĩ thoko harĩa andũ megũtongera hau. Nĩ ndũnyũ, nĩ ndũnyũ, kũu nĩkuo mboga iragũrwo. Na Mwangi wa kĩama gitũ nĩ oĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo na secretariat. Mũndũ akoiga niĩ nĩ ngũgũkinyia harĩa certificate ona nĩ ũkũmĩona. Maũndũ ta macio gũtirĩ kĩama. Reke twarie ũhoro wa gavana, gĩtarĩ thĩna ũrĩkũ. Na waigua andũ makĩaria makiuga nĩ kũbangwo ũndũ mwerũ na andũ makarutwo arĩa mararũgamĩrĩra ithurano mwena ũyũ, ũkaigua nĩ mathamio matwaragwo kũndũ kũngĩ rĩu matoĩyo. Ĩyo nĩ challenges ikoragwo kuo hingo ya ithurano ciothe, ona iria irĩ cia national elections, I mean IEBC nĩ ĩkoragwo na challenges icio. No thĩna ũrĩa mũnene nĩ gũtwara andũ akoroku harĩa thĩinĩ, acio nĩo mathũkagia ngogoyo ya kĩama ya nomination ya thurano, tondũ andũ arĩa marĩ abuaci a kĩama na ngoro ĩyothe makĩendaga mũnene wao, makĩendaga kĩama kĩao gĩtongorie wega, nao marũgagwo nĩ thoko-inĩ ĩyo. Ndakwĩra mũndũ akaiga inyuĩ rutagai wĩra wa kĩama o kũrĩa mũrĩ, niĩ ngũthũkũma nĩ ngoka na mirioni ciakwa cigana ĩyo, nayo certificate nĩ niĩ ngainũka nayo. Ũguo nĩguo gũtũraga, na nĩkĩo Kenyans maregete kũndũ guothe. Ĩyo nĩyo challenge. Professor Mwangi, atanaingĩra ndereti-inĩ ĩyo rĩ, thoko ĩno Mũmbi araria ũhoro wayo ĩngĩhota kũnyihio atĩa, nĩgetha tondũ angĩkorwo gũkĩrĩ thoko rĩ, gũkĩrĩ bata ũrĩkũ andũ gũkĩyumĩria kwa wĩingĩ magaikie kura, gĩcoke certificate ĩkĩheo mũndũ ũrĩa ũkĩhotete gũkĩingĩra thoko na ũritũ makĩria? Nĩ gũkwenda ũthuthuria mũingaingĩ, tondũ andũ arĩa me headquarter rĩ, rĩu banga-inĩ kana ona nyũmba ĩrĩa ya Orange, warora ũguo thĩinĩ kwĩna ũkora, na nĩguo rĩu kũratuĩka. Na ũgĩthiĩ haha banga-inĩ ũkore ngari iria ciũrĩte hau ũguo cietereire, na he mũndũ ũranjĩrire athiĩte kwĩrorera, na ũrĩa aratuire akĩrorera handũ hau ti kwega. Na thĩna ũrĩa ũroka ũrĩa mũnene rĩu kuma rũciũ no oke na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, angĩkorwo andũ arĩa marekire maũndũ macio ma waganu rĩ, no mekũrũgamĩrĩra rĩ, nĩguo kũrĩ ona thĩna na gũtirĩ na kahinda ga gũthiĩ gwetha andũ angĩ handũ hau rĩ, ndiũĩ gũgũgĩthiĩ no nga hihi magĩkunyie gũtũ ĩ, nĩ tondũ twagĩkire ũguo na kũrahĩtana rĩ, rĩu tũrute wĩra wega ĩ, tũtikanyitwo ĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. No andũ amwe me hau ta rĩu acio makĩneirwo maratathi kana acio maheirwo mbeca kana maũndũ mothe rũgamĩrĩrai na makĩhokerwo, nĩ tondũ nake nĩmehokeirwo. Mũndũ akũra hau ũguo akinya kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ agaire indo kana nĩ atunyirwo, tũtikĩũĩ nĩkĩ, no itinathiĩ ũrĩa gwĩkĩte atĩa kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Angĩkorwo ũrĩa ũngĩ tũrerwo atĩ ithandũkũ rĩandĩkĩtwo rĩna kura cigana ũna, no rĩathiĩ gũkinya kũrĩa kũhingũrwo ikoneka nĩ cianyiha, ũguo nĩ kuga rĩu hena thĩna kũu thĩiniĩ, ti nja, nĩ thĩiniĩ. Rĩu arĩa marũgamĩrĩire mwetĩkĩrie atĩ ithandũkũ rĩna kura itaiganĩire kũrĩa kwĩna maũndũ maingĩ nĩ maritũ, na thikũ ici igĩrĩ kana ithatũ ciũkĩte andũ acio mena thĩna mũingĩ, tondũ angĩkorwo andũ acio marekire ũguo no mekũrũgamĩrĩra, ti kũmenyeka ũrĩa gũgũthiĩ. Mũtongoria wa kĩama rĩ na aruna ake rĩ, mecirie nĩ atĩa megwĩka ĩ, matharie kĩ ti atĩ matharie ũmũthĩ tondũ thĩinĩ gũtingĩkĩhoteka ĩ, no gĩthurano gĩkĩ gĩathira no mũhaka gwĩkwo ũndũ kũndũ kũu, tondũ kũrĩ andũ kũu thĩinĩ mena ũhoti. Ngucanio ĩrĩa ĩratuĩka ĩ kũu thĩinĩ nĩ nene mũno, na nĩyo ĩrehete thĩna, ngucanio ĩyo. Na rĩngĩ nĩ marakararania, tuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria kwĩna rũhonge rwa mbia nĩ kũu thĩinĩ, kwĩna rũhonge rwa policy, kwĩna rũhonge rwa kĩ, Angĩkorwo rũhonge rwa policy rũtiraiguana na rũhonge rwa mbia rĩ, rĩu ũyũ wĩna mbia kana ya kũruta iria ciganĩire rĩ, kana iria andũ aya marauga magĩrĩirwo gũkorwo mena cio rĩ, rĩrĩ matingĩũka mũingĩ na mauge nĩ tũtinetĩkanĩria. Rĩu tũkũheo mbica ĩmwe, maumĩrĩra nĩmo maracoka kuonania atĩ kũndũ kũu kwarĩ na ngucanio. Mwangi, rũciũ tũrorete Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori mũthenya ũmwe. Mbĩtĩka ĩyo ũronire Kiambu kwa gavana Kabogo, Kirinyaga, Murang'a na kũndũ kũingĩ yahota hihi gũkorwo ĩrorete ona kũu kũu kwanyu, na hihi ĩkorwo na ĩrĩ njũru makĩria, tondũ angĩkorwo nĩ ũkĩririkana ngucanio ĩrarĩ ya Okiya na Ochilo yako mũthenya ũngĩ rĩ, ndũgũkĩona harĩa twerekeire. Nyambe njoke ũhoro wa bodi ya gĩthurano. Ta rĩu ũngĩrora Jubilee mena bodi ya gĩthurano, no ndũmĩonaga, tiyo ona gwakinya kwarĩrĩrio maũndũ ma gĩthurano tiyo yaragia, ateti nĩo mararia. Tuju nĩ mũteti, gũtuĩka wĩ secretary general wĩ mũteti, ndũngĩkorwo ateti nĩo marathiĩ kũ decide fate ya ateti arĩa angĩ. Otherwise hatirarĩ na bata gũkorwo wĩna bodi. No Kenya yothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ nĩ kũrĩ ODM election board, na ĩtongoragio nĩ Judy Pareno, na hingo ciothe kameme-inĩ decisions ciothe iramĩkwo nĩ ũraigua nĩ Judy Pareno ũramĩka. Na nĩ very rare wone ona Zani gũgĩtuĩka, ona Zani ndaragia ũhoro wa tauga gũcokerwo kũna, nĩ bodi ĩikaraga na ĩka make decisions icio. Rĩu decision icio ciona cia gũkanja gĩthurano rĩ, ti Tuju ũragĩrĩirwo gũkorwo akĩ announce kĩrĩa itua rĩu. Koguo nĩ kuonania harĩ gĩthurano kĩrĩa kĩho kĩa Jubilee rĩ, nĩ ũguo professor arauga nĩ kĩingĩrĩirwo mũno nĩ andũ mĩkora ya ũteti, na tondũ ũteti nĩ ũrĩ mĩkora mĩingĩ, nĩ ũkora mũingĩ mũno rĩ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyita andũ arĩa maratongoria gĩthurano ũnengere ateti, tondũ no gĩgũthũka. Governor, No rĩrĩ, ndũĩ rĩu niĩ ndiũĩ katiba yao ya kĩama ũrĩa yugĩte, kana nĩ bodi ĩyo yao yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩaria. Rĩu Mwangi araria ũhoro wa ũrĩa twĩkaga gwitũ, tondũ ũguo nĩguo gatiba itũ ya kĩama ĩkĩte atĩa, yugaga. No nĩ ngũnyitanĩra na professor njuge atĩrĩrĩ, harĩa andũ aya thoko ĩrĩa ya policy na procurement na andũ a ballot rĩ, hena mbara rĩu maumĩrĩtie gũkũ, na nĩ maretha andũ a kũmajoini, arĩa makuga ona ithuĩ nĩ tũrona andũ a procurement nĩo mararehe ũkora. Ithurano ndakwĩra harĩa ndĩmĩtire thoko, ĩtĩkie nĩ thoko kũrĩ andũ marathiĩ mũthenya na ũtukũ, mũndũ ona atuĩke sweeper kũu, tondũ nĩ amenya nĩ aumĩra. Na ũndũ ũcio ndũkoragwo, reke tũtige kwaria atĩ ta wonekaga o kĩama kĩa Jubilee, ũkoragwo kuo nginya karĩa karĩ briefcase-inĩ ya mũndũ. Ũndũ ũrĩa wĩ wa bata rĩ, nĩ atĩ raia ene bũrũri acio maraikia kura rĩu nĩ mohĩgĩte, tondũ ona magĩgakinya gwĩta gavana atĩ na gũkũ tũrekwo, ona kũmwe no gũkorwo ndamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, nĩ gwĩtwo etagwo gwitũ Thĩka, nĩ gwĩtwo wetirwo, onokorwo hingo ĩyo ndiroimaga mũciĩ nĩ kũrwara, ndaiguaga andũ makiuga enda kũndetwo erwo na gũkũ nĩ gũthũkire, na nĩ njũĩ nĩ okire, tondũ nĩ njũĩ nĩ mwakabire ũrĩa gwekĩkire oka kũu. Koguo mũnyaka ũrĩa mũnene twĩ naguo ihinda rĩrĩ, na nĩ mĩena yothe, ona kũu ũroiga gũgathiĩ rũciũ noke, nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũregete, na ngwĩciria ateti othe including niĩ na arĩa angĩ othe meho magĩrĩirwo nĩ mamenye atĩ rĩrĩa andũ makundagio mũndũ na gĩkombe mũkerwo mũkũnyua ũyũ, ihinda rĩu nĩ ihĩtũku. Na nĩ ndĩraigua gũgĩkayo mũno, reke niĩ ndũĩ rĩu ona icio cia gũka cia propaganda nĩ twĩtĩkĩrĩtio, na nĩ ũnjĩrire nĩ ngendaga kũmwĩrĩra kwĩna thĩna. Nĩ njiguĩte mũno especially mwena wa na gũkũ gwitũ gũkĩrwo kũrĩ andũ matarendeka, itoĩ nũ ũtaramenda, nĩguo kũrathiĩ ũgatuĩka ng'ania ndarendeka, koguo na baroti cianyiha iranyiha nĩguo ũcio eke atĩa, aigwo thĩ, aigwo thĩ. Na nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, nĩ time mũra waste inyuĩ mũraruta wĩra ũcio rĩ wa gwĩciria atĩ ndũrenda mũmbi, ndũrenda gavana, ndũrenda ũ. Please ĩtĩkĩrai ũguo president ararũgama akoiga niĩ ndirĩ mũndũ endũcĩte, inyuĩ rĩ ũrĩa raia ĩkane nĩwe ngeka atĩa, ngaruta wĩra nake. Na ũguo kũrathiĩ gũkĩragwo atĩ mũnene witũ kũrĩ andũ arathire arahe maratathi matagereire kũrĩ andũ rĩ, ũcio ũhoro ti wa ma, reke therie. Mũndũ waneirwo nomination certificate nĩ ũrĩa ihinda rĩa kũhinga rĩakinyire na ndarĩ na upinzani wa nginya mũndũ wa kura 3 kana 5. Gũtiarĩ mũndũ ũngĩ wa kĩama gitũ wendire kuoya position ĩrĩkũ. Koguo according to the party mũndũ ũcio nĩ unopposed, Akanengerwo tigiti wake. Ũcio nĩ aneo eterere ciama iria ingĩ Mang'ethanĩre. Hingo nĩguo makang'ethanĩra. Gũtirĩ mũndũ ũhetwo certificate atĩ agathiĩ kũrũgama. Ndĩrenda kũria gavana tondũ kĩũria kĩu woria, reke ndĩmuogokerie ndĩmũrie atĩrĩrĩ gavana. Hihi mheshimiwa Mumbi angĩagweta rĩ, nĩ atĩ onayo no thoko. Nĩ njugire ũguo. Onayo no thoko ĩyo ya kũmenya atĩ hĩndĩ ũnabingwo nengerwo, onayo no thoko. Na thoko ĩno nĩ thoko njũru mũno. Niĩ ngũkwĩra ũhoro wa ma kuma Jubilee kwahingũrwo, niĩ ndirĩ ndathiĩ kuo gũcaria mũndũ ngũmenya. Ndĩretĩkĩtie biũ wĩra ũyũ nĩ free and fair. No mwathani nake nĩ agũthaga ciama tondũ nĩ tũrathomire na rĩu ritũ. Na ndĩna ma rita rĩrĩ rĩngĩ it will be much better than ũguo kũrahanaga. No tũrathiĩ o tũgĩkũraga democracy ya Afrika. No kaũndũ kau ka kuga he mũndũ ũrendwo rĩ, ona rĩngĩ ti mũndũ ũrendwo, nĩwe mwenyewe agathiĩ akoya thigari. Akera thigari ĩhĩ niĩ nĩ ũnjũĩ wega njaragia mwena ũrĩkũ. Niĩ nĩ ngoragwo ngĩbakwo nĩ ng'ania, na ng'ania nĩ niĩ arenda na njĩra tũrute wĩra na inyuĩ. Na akorwo ndũretĩkia mũhũrĩre thimũ. Ũguo nĩguo gwathiaga tene ona hĩndĩ ya KANU. Rĩrĩa atĩ ũgatheretanwo na Moi kana na Saitoti kana na maũndũ ta mau. No andũ nĩ mohĩgĩte rĩu. Mohĩgĩte biũ. Ndũngĩthiĩ kũrehe kaũndũ kau harĩa kura-inĩ. No gavana ndũngĩũrĩra kĩũria gĩkĩ kĩa atĩrĩrĩ, harĩ hihi andũ maga gũkorwo matirendekana mũno, no kona ona kũrĩ na maũndũ hihi deliberate marekwo nĩgetha tu makorwo magĩikio. Kĩrĩa kĩngĩtũma kũhane ũguo rĩ, ĩ wĩcirie nĩ ũndũ ta ũcio nĩ wa ma. Nĩ ũgũcemania na andũ na nĩ ũmoĩ ũrĩa makoragwo mebangĩte. Waigua mĩario yao ũkamenya hĩ, na handũ haha hekwenda kũrũrwo nĩ haranunga mwaki. Ĩ tondũ ũngĩona ndogo no nginya hakorwo he kĩndũ kĩrakana. No rĩmwe nĩ ciĩtagwo coincidence. But sometimes they are tricky coincidences atĩ nĩ wona ũcio nĩ ng'ania, araria ũhoro wa ng'ania, na gũkũ no nginya tũrute kabogo. Ũndũ ũcio itiagaga thĩinĩ wa siasa. Na wacigua no nginya nawe woe irio igũrũ. Ĩ tondũ woya irio igũrũ nĩ kwĩra mwananchi, chunga haha, cunga marima, ndũkae gwĩka atĩa, ndũkae kũrika. Ũguo gavana rauga rĩ, hena thĩna ũngĩ twagĩthiĩ tũkĩhingũragia maũndũ. Jubilee ĩreka ithurano igĩrĩ. Nĩreka gĩthurano kĩa kũgeria kũhe mũnene wa bũrũri second term. Nĩreka gĩthurano kĩngĩ gĩa succession. Na Galatia gavana nĩerĩga kuon na kiuga atĩrĩrĩ, twĩke gĩthurano kĩmwe. Ũhoro ũcio wa succession ũhoro wa 2022 nĩ wambe ũtiganwo naguo, nĩ ũgũka gũthũkia no wĩho. Na ũhoro ũcio nĩ ũrĩa ũrambĩrĩria kũrehe andũ arĩa marendekana na arĩa matarendekana. Arĩa matarenda, mũnene wa Jubilee warauga atĩrĩrĩ, tiai maũndũ maingĩ, tombo twarie nyingurutano ũrĩa mũkũhe, tũthiĩ ũhoro wa gwetha second term. No kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, ng'ania aingĩra rĩ, nĩ agũthũkia mathabu makwa Ma 2022. Ma 2022. Koguo andũ arĩa marendekana na arĩa matarendekana rĩ, marendekana kũringana na ũrĩa andũ marenda gũthaka mathabu mao 2022. Koguo wamenyeka we mũsimamo waku ndũramenyeka biũ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa 2022 rĩ, wakĩmenywo kana wĩ list-inĩ kana ndũrĩ list-inĩ. Ũngĩkorwo ũtarĩ list-inĩ, ũrĩthiĩ ũkore rĩu your opponent ona kura nĩ aheirwo. Gavana, kĩũria kĩu ndũngĩũrĩra no nginya ũgĩgĩcokie. Rĩu hau hatirĩ kĩũria, nĩ statement ya make ũhoro wĩgiĩ gũthaka mũthako wa Mĩthako ĩrĩ. ya succession. Gũtirĩ kĩama gĩtakoragwo gĩkĩbanga mĩaka. Ona thĩinĩ wa development twĩkaga 20 year, 30 year plan. Ona ithuĩ ta Jubilee no nginya tũkorwo tũkĩbanga mĩaka ya rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa, tondũ no twende gũthiĩ na mbere twĩ thirikari-inĩ mĩaka mĩingĩ ĩta Jubilee. No personal interest cia andũ nacio no nginya cirĩũka ihĩngĩcane na interest cia kĩama. Na tũrĩ arathime nĩ kũgĩa mũgathe ta Uhuru, tondũ rĩrĩa aronire ũhoro ũcio ũrĩa wahana hĩndĩ o ĩyo kĩama nĩ kĩrarũgamirie ithurano ici. One, register nĩ irarĩ na thĩna tondũ register itũ ndĩrakĩrĩ updated wega. Rĩu ũmũthĩ wĩra ũcio nĩguo matinda magĩka. Na nĩ ngwĩrire tũthomaga wega, nĩ kũroraga hĩndĩ ciothe tũũru No nĩ wega kũmenyaga nĩ twathoma tũtigacoke hau, tondũ tũngĩcoka hau tũrarĩ rũciũ kana oke, rĩu hau no hakorwo tũkiuga aca, andũ aya matirĩ na mũbango, andũ aya nĩ fake, tondũ marakiuga nĩ megwĩka nĩ megwĩka. Tũtingĩcoka na tũtingĩtĩkĩra gũcoka hau tũrarĩ. Na njĩra ya kwaga gũcoka hau nĩ wĩigĩrĩrĩku, kwaga ungumania na ũtheru, maũndũ kũigĩrĩrwo metha-inĩ. Professor, second na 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 nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũtige kũ blame mũndũ, tuge gũtirĩ ũtahĩtia, na gũthiĩ na gũcoka ti ũndũ ũmwe, gũthiĩ na gũcoka ti ũndũ ũmwe. Rĩu tũrorete mbere na no nginya tũthiĩ na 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 nĩ ũrona ndĩrona ta hena gĩkeno kĩnene mũno haha thĩinĩ wa mwena ũrĩa rĩu waũrwo agakena mũno ngĩaria, tondũ ndĩraria ngĩhutagia na koiga nĩ tũrathiĩ tũkiumbũra, hatirĩ kĩndũ tũroimba, nĩ kwaria tũraria ũrĩa kũhana. No rĩu rĩ tũgagĩkorwo twĩ handũ hamwe nao, tondũ onao ithurano ciao nĩ ciarehire kĩ, nĩ ciarehire ngahĩha, no na citũ nĩ irarehire thĩna na njĩra ya mwanya. Tũgakiuga bũrũri rĩ to ũgĩthiĩ na mbere, o mathiĩ na wĩra na maũndũ mao, ithuĩ tũthiĩ na wĩra na maũndũ maitũ, matige kũrora mũno ũrĩa tũreka, na ithuĩ tũgĩtige gwĩciria mũno ũhoro wao, tũthiĩ na mbere na cera citũ. No kaĩ nĩ mũmarũmagia mũno mũkĩmathekagĩrĩra, nĩkĩo ngwĩciria rĩu kahinda rĩu gũthekanĩrĩra ti takuo waigua mũndũ akiuga nĩ tũtheru wa bunda. Rĩu ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrenda gũtongoria bũrũri ũratwĩra ndeto cia mũthemba ũcio, na rĩu korwo nĩ Kabogo warĩtie ũguo ũngĩhiũhĩte mũno. Professor, ndiũĩ ndereti ĩno ũramĩrora na njĩra ĩrĩkũ, na kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, hihi kwaya gũkorwo ndereti ĩno ya nominations ĩrakĩrĩria mwaki mũno tondũ Jubilee nĩ magĩtĩkĩrie kũnyitithania ciama, nĩkĩo ũrakĩona andũ maragĩkima noguo? Hau hena ikinya, no ndigwĩciria nĩkĩo gĩtũmi. Ũrĩa gwĩkĩte rĩ, andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ kũndũ kũna Uhuru nĩwe cio maũndũ maingĩ, rĩu no mũhaka woneka ta wĩ mwena wa Uhuru wĩ kĩama gĩake, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kuoneka tarĩ mwena wa Uhuru e kĩama-inĩ kĩa Uhuru rĩ, kĩo ngucanio ireka atĩa, mararũa. He mũndũ ũgirĩtio kũrũgama na kĩama kĩngĩ, na kũrĩ mekũgeria nĩ kũrũgama na kĩngĩ, mũndũ aremwo. No nĩ ũndũ wa ũguo manyitithanagia ciama, na nĩ gwacokire gũkĩgĩa ngahĩha thutha-inĩ, andũ ayo makĩrwo nĩ mwehia mũno kũbunja ciama cianyu, na nĩkĩo twamba tũngĩ twambĩrĩirie gũkĩra. Ũngĩrora ta PNU rĩ, yarĩ toro rĩ, thĩ ndĩũkĩrĩte, na yũkĩrĩte nĩkĩ? Tondũ mbasi nĩ yakuire na yahingirwo. Kwĩna maũndũ ta macio marathiĩ na mbere, na ũngĩrora ũguo arĩa othe marenda kuoneka ta manyitĩtwo mbaru nĩ Uhuru, rĩu tũcoke hau ũguo gwagĩtuĩka atĩ wĩ kĩama gĩake ũkĩrĩ mũndũ wake, magakĩrũa na njĩra nene mũno. Njoke nyongerere hau nĩndetire hau mbere-inĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ kuonekaga ta kũrĩ andũ marendwo gũkĩra arĩa angĩ, ĩ nĩ atongoria. Meciria macio mekuo na nĩ mĩena yothe, tondũ ũngĩrora mbara iria irauma rĩ, kaingĩ irauma nĩ ũndũ wa kĩ, wa ũhoro ũcio. Ta rĩu ta ũhoro wa Migori rĩ, tarĩ kĩ mararũa nĩ ũndũ wa andũ, ũkiuga atĩ nũ nyitĩtwo mbaru na nũ ũtanyitĩtwo mbaru nũ nĩ mũtongoria. Koguo maũndũ macio meho, na ũhoro wa succession naguo ũrĩ oho, na nĩkĩo rĩngĩ tũrona kũndũ kũmwe maũndũ mathũkĩte mũno, tuĩka rĩu we rĩ, we nĩ tũgakorwo na hihi kana mũndũ ũrĩa ũrathurwo harĩa rĩ ti mwega, tondũ tũtirakorwo nake. Ũkĩona mũndũ yaumire gwake athiĩ kwa mũndũ ũngĩ agĩciria atĩ mũndũ ũcio no akorwo e mũhĩnga hĩndĩ ĩna, rĩu maũndũ ta macio na nĩ mĩena yothe ĩrathakwo. Aca mwena witũ ndũhana ũguo. Horera oro ũguo Mũmbi na Professor, twambe tũikĩrie hanini tondũ ndĩrerwo nĩ Karo ndamũigua haha matũ-inĩ akiuga wona ndaga kuoya mburiki ĩno nĩ egũka na ndoo ya maĩ ahorie kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ, na tondũ ndikwenda kĩhore rĩ, twambe tuoye mburiki kidogo, tũcoke tũcokerere twarie megiĩ mangĩ megiĩ nominations ici na maũndũ megiĩ ũteti.